Taoni ya Thika ni muciĩ wa mĩhang'o kĩondorita na mathaa mothe ũtukũ kana mũthenya. Omwe wa maũndũ marĩa matarũgamaga nĩ mĩhang'o ya ũkui. Gũkũ nĩkuo kũrĩ namba nene mũno ya ngari cia ũkui iria ciũĩkaine ta tuk tuk. Ũyũ arĩ mweke wa mwanya harĩ gũthondeka mawĩra. Gladys Njambi wa ũkũrũ wa mĩaka 25 nĩ ũmwe wa atwarithia a tuk tuk taũni-inĩ ĩno, wĩra ũrĩa ambĩrĩirie thutha wa kũhũra maĩ na ndĩrĩ kwa ihinda iraya hatarĩ umithio. Na tondũ maugaga ũndũ ũrĩa mũndũrũme angĩka mũtumia no eke makĩria, nĩguo nĩkĩo ndokire njũke ndĩmonie no tũhote kũruta na gũtirĩ wĩra mũritũ. Gũtirĩ cocoro kana irima taũni-inĩ ĩno Njambi atoĩ, mũgonyere wake wa kĩbara ũkĩgegia andũ aingĩ, no bata wake mũnene nĩ ainũkie ciringi. Ndaingĩra haha ndiagaga ciringi 3,000 kana 2,500 ũthiĩ na igũrũ, na nĩ cindeithagia na mabataro makwa, mahũthĩro makwa mothe, na ngona kĩndũ ingĩ-save. Ona gũtuĩka arĩa marutithanagia wĩra nake matingĩmuna guoko gwakinya nĩ wĩra, kũrĩ o angĩ matakenagio nĩ kĩo gĩake. Most of the customers nĩ mendaga gũkuonia late because maybe harĩa ndĩrakuĩra I'm the only one. So andũ acio tũrarutithania nao, anake acio matikenaga nĩ rĩrĩa ndĩrakua customer tondũ monaga ta ndĩrakua customer ciao ciothe. Mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa ene tuk tuk taũni-inĩ ĩno ya Thika nĩ agathĩrĩirie kĩo kĩa Njambi, makĩria mũno akiuga airĩtu nĩ marĩ ũbacĩrĩri gwakinya nĩ mawatho ma barabara. Rĩu twĩna airĩtu 5 arĩa maoparĩtaga tuk tuk gũkũ Thika, na customers nĩ maiguaga me comfortable makuĩtwo nĩo, na nĩ maiguaga maiganĩire na makauga airĩtu acio nĩ makorwo marĩ wangaribu. Oho nĩ orĩtie airĩtu kwĩyumĩria, kuona matukũ-inĩ maya gũtirĩ wĩra wa arũme kana atumia. Na nĩ tũroka at least ona airĩtu tũkamanyita ũgeni gũkũ, nĩ wega onao moke manyitanĩre na ithuĩ. Thengia ya moritũ marĩa atũnganĩte namo wĩra-inĩ ũyũ, Njambi arauga ndangĩhũgũra kana gũcoka na thutha, kĩroto kana kĩoneki gĩake arĩ kuongerera tuk tuk makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadurwa.